Arĩmi a makorobia maya kũgunĩka ĩkorwo kamĩtĩ ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ya gũthũrima werũ igoti rĩrĩa rĩahĩtũkirio nĩ mbunge rĩa magetha nĩ rĩgũkorwo rĩkĩendekithia gũteanĩrio kwa watho ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango augĩte atĩ watho nĩ ũrehete kĩagago na ũguo ũbatiĩ gũikio ritho rĩngĩ, kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩgĩrĩra ũrĩmi na njĩra nene. Akĩaria mathiko-inĩ ma Gladys Kabuchi kanitha-inĩ wa PCEA Kĩthioro kaunti-inĩ ĩno, Mũrango augĩte atĩ mũrĩmi agĩrĩire kũgunĩka na thigino yake, gũkũ akĩũria arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa kwendia kahũa kao kũhetũkĩra thoko ya Slopes na ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ arĩmi a kaunti-inĩ ĩno. Ithĩi 75 tuna kĩthĩi tũrathĩa kahũa bara kĩaga na tũgĩcoka tũkĩrĩkanĩra wega na cooperative society ciothe itware kahũa kũbĩtũkĩra kambuni iria twarĩnjĩstire arĩmi ĩtagwo Kirinyaga Slopes. Tondũ rĩrĩa kahũa kenderio broker na kenderio andũ metagwo young brona marketers mutinagio 2%. Thoko thiru twendetie kahũa thiru kũbĩtũkĩra kambuni ĩyo kandora milioni 6. Ũngĩka mathabu mũthenya ũcio korwo twendeirie kahũa na broker, mũrĩmi wa Kirinyaga arucaga milioni 12 na mũthenya ũcio. No nĩ ũndũ wa kambuni icio nĩ mbicĩbĩkĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo nginya handling charges. Nĩ mĩario ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Baragwe David Mathenge, na ũrĩa ugĩte atĩ arĩmi a makorobia nĩ marahĩngĩcwo nĩ agũri makĩria brokers na arĩa maroya kanya gaka kũherithia arĩmi. Arĩmi a kaunti ya Murang'a nĩ merĩgĩte kũhamũrithia maabitha a KRA arĩa mathiĩte kũmatarĩria mĩtaratara ya kũrĩha magoti ma magetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.